Ligi nyingĩ cia mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ mwena wa airĩtu itikoragwo irĩ na mashabiki maingĩ, ũndũ ũrĩa rĩu anyiti itemi marenda kuona nĩ wagarũrũka. Kĩrabu kĩa Murang'a Seal Queens na arĩa marĩ thĩinĩ wa ligi ya FKF gĩkĩro kĩa division ya kerĩ marĩ na itanya rĩa kũgarũrania maũndũ ligi-inĩ cia airĩtu, kuona maratanya gũkorwo magĩteithĩrĩria airĩtu aya kuona mieke gũthaka itaro-inĩ cia rũraya. Seal Queens marĩ mbere zone yao, muoroto wao arĩ gũthiĩ na mbere kũhamba ngathĩ ligi-inĩ cia bũrũri arĩ nĩ hamwe na ligi ya NSL na ligi ya KPL. Justina Katumbi afugĩte bao 10 gũkinyĩria rĩu. Mwĩhoko atĩ airĩtu aitũ megũthaka ligi, megũthiĩ maicĩte ngathĩ ũguo kinya makinye ngathĩ ĩrĩa igũrũ biũ, na toguo nĩtũreciria nĩtũgũtwara airĩtu aitũ mũrĩmo nĩgetha makorwo magĩthaka mũbira wa kũrĩhwo mbeca nyingĩ, na hau nĩho ithuĩ ta kĩrabu mũno tũrenda kũrongoreria mahinya kana indo iria twĩ nacio nĩgetha kĩrabu gitũ gĩthiĩ na mbere kwa ica. That tume support ball ya madem, because right now ball yenye inaongelelewa sana ni machali, whereas tuna sideline madem not knowing that madem wako so much well positioned also in this male dominated industry. So I would call out to so many people to come and support us and give us the support that we need as women in this sport. Nikifikia hiyo target like 20 to 25, at least nitakuwa najua I'm good to go to the next level, ama tuseme to the next NSL. Ama nimefanya degree accounting, I did BBM but I specialized with accounting and sijamaliza, but at least I'm trying niende nirudi tena pia nimalize. Kupush sport ni tamu, sometimes inalipa, sometimes pia tuseme you do it with just the passion, kitu inakupush. Kĩrabu kĩa West Ham rĩu